Athuri aya kuma ndũrĩrĩ ngũrani iria cikaraga kaunti-inĩ ya Mombatha maroiga he bata atongoria mahunjie thayũ na matige kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya ũndũrĩrĩ. Hunjia thayũ, tigai kũhunjia ũgayũkano, tondũ inyuĩ mũtiũĩ thĩna ũrĩa ũngĩrĩ andũ arĩa megũkũ arĩa maikaranĩtie na ndũrĩrĩ ici, na tũtingĩiganĩra ithuothe kũrĩa Mount Kenya. Ithuothe tũkwenda o ũguo twĩ gũkũ tũikare na thayũ witũ, na ithuĩ tũtikwenda mbara gũkũ Mombatha, tũkwenda kũiga thayũ. Tuwe na kitu kimoja, mambo ya kubaguana hatupendi kwa sababu tuna vijukuu hivi vinataka maisha pia. Maroiga bũrũri ũngĩaga thayũ ona wonjoria nĩ ũkũhagũka. Tondũ hĩndĩ mahũrithania rũrĩrĩ ta ithuĩ andũ gũkũ ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ twĩ gũkũ Mombatha, na gũkũ nĩ tũnyitĩtwo wega mũno. Tafute viongozi kwa amani bila kushikiana mapanga, na kama ni kura tujaribu kutafuta kura kwa amani. Maroria mbeũ njĩthĩ metheme na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũũru nĩ atongoria, makiuga kũhũthĩrwo ũũru nĩ ateti nĩ gũcokia bũrũri na thutha. Amani, nataka vijana kwanza washikane mikono pia nao, waachane habari ya kufuta bangi, warudi shamba. Matigetĩkĩre gũtũmĩrwo kũhũraga mbeũ njĩthĩ ĩrĩa kana kũhũraga andũ arĩa angĩ. Amani mashinani, amani mijini na amani popote ulipo wewe, ni wajibu kwanza wewe udumishe amani. Siasa isitutenganishe. Siasa tusiweke kwa roho. Kaidini kau nĩ morĩtie mũingĩ wa bũrũri wĩingĩranie na maũndũ ma ũrĩmi nĩguo kũhũra njeki wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Watu wengi wanasahau kuhusu kilimo, lakini kilimo ndio msingi. Kila mtu akishika jembe kwenda shambani, kila mtu akiangalia kuhusu kilimo, mifugo, nafikiri tutaendelea kwa njia nzuri. Tukwenda othe metĩkĩre gũcoka mĩgũnda-inĩ, marĩme mboga, nyanya, maige ng'ombe. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.